Mũbango wa rũhonge rwa irio ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri wa gũtirĩrĩra mĩtũrĩre ya arĩithia gũthamathama na ciringi 5,000 o mweri thutha wa mũtuthũko wa ng'aragu na itharĩkĩra rĩa ngigĩ nĩguo warĩ kĩambĩrĩria kĩa gũcenjia kwa mũtũrĩre mwena wa Ngaremara kaunti-inĩ ya Isiolo. Watu wamekunywa wamefika. Monica Epeyon ni umwe wa arĩa matonyereire ũrĩmi-inĩ thutha wa kwamũkĩra gĩthomo kĩa ũrĩmi wa maĩ na gĩcunjĩ kĩa mbeca iria amũkagĩra akĩhũthĩra kũgũra na kwara mĩberethi ya kũgucia maĩ kuma ndobori-inĩ ĩmwe, na kuma hĩndĩ ĩyo rũgano rwake rũgĩcenjia. Kutokana na hiyo shilingi 5,000 mimi huwa nilikuwa nagawa hiyo pesa, ikikuja mara ya kwanza na ficha pesa kiwango fulani, ndio nikaweza kununua mapipe nikafuta maji mpaka hapa hivi. Na pia kutokana na hiyo pesa WFP ndio nikaweza kununua mbegu, hizi mbegu nikapanda. Kĩrĩa Monica atamenyaga nĩ atĩ wĩra wake warĩ wa gũtemera gĩcagi gĩake njĩra, tondũ thutha ũcio aumirwo thutha nĩ andũ aingĩ arĩa marĩ na wendi wa gũtiga ũndũire wa ũrĩithia wa gũthamathama na ũcini wa makara, na mũthia-inĩ itũũra rĩao rĩgĩcenjia na ũruru ũyũ wa irio cirĩ mũgũnda nĩ ũndũ marerahĩra. Kama sasa wengine walikuwa mtu akifika jioni anaanza kusema sasa tutatoa mboga wapi? Anaanza kupika ile ugali ya samani ya ile inakaa kama nini, anaweka mafuta. Lakini kwa sasa watu waliacha kwa sababu wanajua kuna shamba iko karibu. Ukiwa na 20 yako mtoto wake anapata mboga. We've been able to change the mindset of these people from pastoralism to doing farming. They are also destroying the trees around here, cutting them for charcoal so that they can earn a livelihood. Rũhonge rwa kũheana ũteithio rwa thirikari ya America USAID rũgĩtũgĩria tabarĩra ĩno rugĩte atĩ rũgũthiĩ na mbere na gũtirĩrĩra mĩtũrĩre ya aikari a rũgongo rwa bũrũri na mĩbango ĩtiganĩte makĩria ĩrĩa kũmateithĩrĩria kwĩhũnia kuona maikaraga ihinda iraya matekuona mbura. This cash transfer to you and your families is a first step to help you become better able to take care of yourself and your family by yourself and have the life that you deserve. I have a lot of confidence, a lot of trust in World Food Program, and I know that they will be with you and help you on that journey. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.